Nĩ mũthenya wa Jumatatũ na nĩ mũthenya mwega. Kĩambĩrĩria kĩega kwambĩrĩria twĩna Ngai hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũtwarane na Ngai mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩ karibu sana, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega motugi tha-inĩ cia Ngai, mũkorwo mũtongoretio nĩ Ngai na mũkorwo mũrĩithĩtio nĩ Ngai na mũkorwo mũmenyereirwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo mahinda marĩ mothe. Twĩ mwena wa YouTube Bishop John Gĩthirĩ na mwena-inĩ wa Facebook Bishop John Gĩthirĩ, na no tũgũkorwo tũgĩshare mwena-inĩ wa fan page ya mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Wĩ karibu sana, nĩ njũĩ ũrarĩ na weekend yaku irarĩ njega na irarĩ barĩrĩre na irarĩ ndathime, ona yakwa irarĩ njega irarĩ ndathime, na no tuonete hinya na guoko kwa Ngai na twagĩtinda kũrĩa njatha-inĩ ngĩtungata, na no ndakĩona hinya na guoko kwa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa arĩa othe megũkĩte kanitha-inĩ wa njatha-inĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ arĩa tũhoete nao thimũ-inĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai ekũnjĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wĩra mũritũ no nĩ wĩra mwega tondũ nĩguo Ngai aheanĩte, na nĩ wega ũkĩruta wĩra ũyũ ũkarutaga ũkenete nĩ tondũ nĩ Mwathani. Ndenda tũingĩre rwĩmbo-inĩ rwitũ tũgoce hamwe nĩgetha andũ othe makorwo methagathaga nyĩmbo-inĩ cia kĩroho, ũguũrie na niĩ namba 33, na nĩ ndĩretĩkie nĩ ũgũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Wĩ karibu sana na ũigue wĩ harĩa hena kĩrathimo gĩaku na wĩ harĩa hena ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo ũrĩa Ngai witũ ekũrekereria. Rwĩmbo nĩ namba 33, nyĩmbo ici cia kĩroho. Mwathani Jesu nĩ agoka na rũhiũ rwa magetha na gĩtĩ kĩa mwago wake na thigari cia igũrũ nĩcio ndungata cia watho wa kanua ka Mwathani nĩigekĩrwo indo cia mbara ciuge ndũrĩrĩ ciĩtwo nĩ ũkona ndũrĩrĩ ciothe iria ikoima gũkũ thĩ ciĩ hamwe na Iburahĩmu gĩtina kĩa irathimo Jesũ nĩagaciamũrania tondũ nĩwe mũrĩithi amwe matwarwo muoyo-inĩ na arĩa aingĩ maikio riko arĩa magaikio mwaki-inĩ nĩ makarĩra morie nĩrĩ Mwathani wa guothe wahanaga mũgendi na nduone hakũrũka kana kĩndũ gĩa kũrĩa ndokĩire ngoro-inĩ cianyu makũnyua igũkena na kũrathimwo nĩ ngoro iria horeri iria irĩaga Mwathani makanua ka Mwathani nĩ ikerwo nũmĩrĩra nĩ inyuĩ mwendetwo nĩ awa ũkai mũheo igai rĩrĩa mwathondekeirwo. Amen, amen. Kei tũhoe. Ngai nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na igai rĩrĩa ũtũthondekeire, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa ũtũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na mũgambo ũrĩa ũrenda tũigue tũũtaũkwo na tũũmenye. Nĩ thengio nĩ tondũ we ndũcindanagwo nawe na kiugo gĩaku gĩticindanagwo nakĩo, mũgambo waku ndũcindanagwo naguo. Nĩ ndagũtĩa mũno we Ngai wa igũrũ na ndakwambararia nĩ tondũ weekend ĩrĩkĩtie gũthira ĩthirĩte wĩ Ngai witũ, ĩthirĩte twĩ ngwatanĩro hamwe nawe,
ithirite twina hinya waku na twina utorania wa kiugo giaku no ni tukwirireirie muno Mwathani ni tondu ni tui ni gutwenda twendete ni tukwirireirie muno Mwathani ni tondu ni tui ni tho tuiguagira ni tukwiriragiria muno Mwathani ni tondu ithuĩ tutingiona ha kuhuruka ona kindu gia kuria tutingiona tutarutite hariwe tutingihota gutura muhuro uyu wa riwa utatumite tuture tutingihota guikara njira-ini ciaku utatuikaritie kuo tutingihota kumathia kiugo giaku utatuhotithitie gukimatha ndetia roho wa ugi hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ndetia roho wa utauku na ndetia roho wa umenyo ndiri ugi Ngai kigongona gio thingu no theru ndiri umenyo Ngai kigongona kiama ona ndiri undu ingitoria gwika utahotithitie no ni ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na ni ndahoya kuigurirwo tha niwe ririkana ungumbanetie na ndaka na rukungu rwa thi ririkana ndi wira wa moko maku Mwathani ona ndi wira wa moko maku no ngeraga njira itangikugocithia no njikaga maundu mari thithi na maundu mari magigi no ni ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ndagika-ini ino ni thengiu ni kunjihokera kigongona giki ndagika ingi ni thengiu ni kunjihokera gukorwo ngiariria andu aku hindi ingi ritwa riaku rirotugira muno ndagutia na ndagukumia ni tondu wa andu aya uhaririirie nigetha mathikiririe mugambo waku Mwathani nigetha maigue kiugo giaku mugambo wa Ngai umaga giti-ini gio thingu na gio theru uthamaki-ini waku Mwathani mugambo ugatukinyirira ni thengiu we Ngai wa iguru ni tondu tuharagiriria Ngai kigongona kia manondu wa gutwenda utwaragiria ni tondu ni ui ni tukuigua na ni tuguthikiriria ni tuwohorete maundu-ini maingi no gatuthomithia maundu maingi ni tuherete mawihia na mawaganu maitu Ngai kigongona kia matu-ini ni tuiguite ruo muno ni tondu wa wira waku no ni ngatho tugucokia ni tondu ni ututhurite na ugatwamura ni thengiu Mwathani ni thengiu Ngai kigongona kia matu-ini ni thengiu we uikarire giti gio thingu no theru gukena na kurathimwo twerwo ni ngoro iria horeri iria iriaga Mwathani maku makanua-ini ka Ngai iria iriaga kiugo kia Ngai kiu ni kio gikeno Mwathani twahoya Ngai kigongona kia matu-ini tukorwo turi gikeno giaku twetia thayu ria umanaga na kuriwe twetia hinya uria umanaga na kuriwe twiwe niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu twatheria kigongona giki Mwathani mahoini ma hwaini na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno bara ciothe na uru wothe ungithugundwo ni ndaimono ni tureganite naguo na tukauharagania na thakame ya Jesu Kristo lathima wira uyu ni tondu ni waku Mwathani na wira uyu niwe ndihokeire Ngai kigongona kia matu-ini wahota kwihokerwo mundu wina mwiri na thakame eguthe githuri na ingirwo ni roho wa mwitio no twakwihokera wira uyu ni ukuruta muthamaki ndakwihokera wira uyu ni ukurugamia ndakwihokera wira uyu ni ukuonekana Mwathani Ngai kigongona kia niwe wambiriirie wira uyu niwe wambiriirie kigongona giki niwe wambiriirie Theophilus TV online na haria hatigarireire Mwathani no njetereire gukuona haria hatigarireire Ngai kigongona kia matu-ini no njetereire kuona hinya waku no njetereire kuigua mugambo waku ni njetereire uhotani waku Mwathani ni njetereire thayo waku Ngai ndeiga moko-ini maku Baba kigongona kia matu-ini njui uthingu ni waku no theru ni waku na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Ngai amurathime muno na mwike wega na ni wega guikara kiugo-ini kia Ngai na kwirigirira Ngai maundu-ini mothe mwi karibu sana sana andu aria mari mwena-ini wa YouTube andu aria mari mwena-ini wa Facebook Ngai amurathime na mwike wega channel-ini yakwa ya Bishop John Githire iguikaga kuma Monday na Friday na Ngai amurathime na ni mukiragiriria na mugeterera na ndiretekia no turitwaranaga hamwe na no tuguthie tukurite kahora na no tuguthie tuonete hinya no tugi wa Ngai. Ngai amurathime muno tukoragwo twikuo mahoini ma hwaini kuma thaa 1:30 cia hwaini o nginyagia thaa 3 na ndiretekia nitunyitanagĩra nawe na ni ukoragwo uhaririirio ni Ngai ni tondu wa wira uyu ni ukoragwo rugamite mwanya-ini ni tondu wa wira uyu Ngai amurathime na mwike wega mwi karibu sana ndenda kuingira haria mwena-ini wa YouTube nigetha nyone andu aria turi nao na haria yambiriirie tucoke hau nigetha tuikuruke wega ni ndona haria twina Agnes Mwangi akoiga waiting to hear the word of God
all be blessed, amen. Agnes Mwangi, Ngai akũrathime na Ngai akũhotanĩre, na kĩrathimo kĩrĩa ndarekereria haha nĩ gĩgũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wa hinya wa kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo Ngai akũrathime Agnes Mwangi na agũtoranĩrie na gwĩke maũndũ mega motugi na mbara ciaku ciothe Ngai arũe. And J ũkoiga Lord Jesus Christ, as we come into your presence, we had this meeting, your servant John Githire and the team, to you. Thank you Lord for the gift of life and your protection. Ngai akũrathime mũno Anijay uri bũrũri wa UK na gwĩke maũndũ mega na nĩ wega nĩ tondũ biũ twĩ presence-inĩ ya Ngai, tũkĩte nĩgetha tũtũngane na Ngai, nĩgetha tũgĩe na mũcemanio na Ngai, tũtũngane na Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai akũrathime mũno nawe Anijay na akũhotanĩre na agũtoranĩrie na akũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Thank you, God bless you. Na nĩ wega mũnjĩre ũrĩa weekend yanyu ĩrahanaga na ũrĩa mũraikarĩte. Twĩ harĩa he mũndũ ũgwĩtwo Military ũkoiga God is good all the time. Welcome Bishop and the Philas TV family, waiting for the word of the Lord, tuned from Saudi. Amen. Ngai akũrathime Military ũrĩ kũrĩa bũrũri wa Saudi na akũhotanĩre na gwĩke maũndũ mega motugi. Kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria, kĩrokũrĩithia na kĩrokũmenyerera. Ngai agwĩke wega. Military ũkoiga Bishop, ndagwĩtĩria ũgitĩri wa Jehova ũgĩtũrehera ndũmĩrĩri ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ aigua ihoya rĩu na nĩ njũĩ ũgitĩri wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, na nĩ njũĩ hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, tũkĩmenya ũrĩa Ngai arenda na tũgĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Magdalene Wangui, karibu sana Bishop. Ndĩragoca Ngai nĩ gũthura nywĩre gĩthima gĩkĩ na ndĩre metha-inĩ yake. Ngai witũ akũhithe mũno hamwe na ũtungata ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ngai akũrathime mũno Magdalene Wangui, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihoya rĩu, na Ngai akũgitĩre na agũtoranĩrie, na nĩ wega nĩ tondũ woguo mũranyitĩrĩra ngoro ĩno yakwa na mahoya, meciria maya makwa na mahoya, nĩgetha tũhote kũrũgamia wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu niwe wahetwo wĩra wa gũtirĩrĩra arutwo, na ũgĩthoma ibuku rĩa James mũno nĩrĩarĩtie mũno ũhoro wa ariũ a ithe witũ. Rĩrĩa mũkũhoya rĩ, ariũ a ithe witũ, wĩtĩkio tarĩ ciĩko rĩ, ariũ a ithe witũ nĩ amomagĩrĩria mũno, na no wega nyonete mũndũ na mũrũ wa ithe witũ ũkũmĩrĩria ngoro ĩno arũgame ithenya-inĩ rĩa James mũthenya wa ũmũthĩ, ũkanyitĩrĩra ngoro ĩno yakwa na mahoya, meciria makwa na mahoya, ũkanyitĩra mwĩrĩ wakwa na mahoya. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Na nĩkĩo wonaga James nĩ magĩire ndũgũ mũno na Jesũ Kristo, tondũ Jesũ Kristo nĩ amenyaga ngoro yake nĩ theru, meciria make nĩ matheru, na nĩ amenyagwo nĩ ekũhota gũtirĩrĩra ngurubu ya atũmwo na arutwo a Jesũ Kristo, na nĩ ekũhota kũmomĩrĩria, na nĩ mekũhota kumĩrania ngoro nao, na nĩ megũthiĩ rũgendo hamwe nao. Ũguo nake nawe Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo James hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai agũtoranĩrie. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo George Masalia, praise God Bishop, eagerly waiting for you to listen the word, to listen what the Lord has prepared for us. Ngai arokũhitha hamwe na kĩgongona gĩkĩ harĩa ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Nĩ thengio George Masalia. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake, na mũtikahoere ũrĩrĩ twĩ woro-inĩ. Ona wathiĩ na hau nja ya woro ririkanaga na ũndirikanage na rĩtwa, na ũkanjĩta na rĩtwa. Rĩu ndorete kũmũgomania inyuothe, nĩ ndĩmwandĩkĩte ibuku-inĩ, ngathiĩ ngĩnyitaga mũndũ o mũndũ, niĩ ngĩmũhoera kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ, ndĩramũhoera mũndũ na rĩtwa rĩake, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai andeithĩtie. Rĩu na ndirabatara gũtinda ngĩũria God Child no, ndirabatara gũtinda ngĩũria Anijay no, list-inĩ yakwa ya mahoya. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi. God Child, praise God Bishop. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mahinda mothe, praising him for the gift of life and salvation. Karibu all members tuigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ mwakaribishwo mũno nĩ God's Child. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, nawe agũtoranĩrie na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai ũcio atũre mwĩhokeku na atũre mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Anijay, Ngai mũnene wa ita, we ũtahotagwo,
uka uthamake igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Theophilus online twetie rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo. Amen, amen. Thakame ĩno ĩna hinya, thakame ĩno nĩ theragia, thakame ĩno nĩ tigithũkanagia, na thakame ĩno yatheria theragia gũtheria. Na nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ harĩ mũndũ nderorwo rĩu gĩthaa gĩkĩ gĩa hwaĩ-inĩ, thakame ya Jesu Kristo ndĩhana njiki, tondũ njiki ona yahũra nguo no icokaga ĩkagĩa gĩko. Arĩa mamĩendagia mamigathagĩria makoiga nĩ yahenia hua, no matirikana gũkwĩra rũciũ nĩ kagĩa gĩko ningĩ hũre rĩngĩ. No thakame ya Jesu yathambia rĩmwe ĩthambagia na ĩgatheria. Thakame ya Jesu ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩringithanio nakĩo. Nyonaga indo ingĩ ikĩgatherio ĩkerwo ni muoco moja tu, no rũciũ ũcio muoco moja itakuwa tu na uchafu. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ thakame ĩno yathambia thambagia na ĩgatheria. Thakame ĩno yathambia thambagia na gũtirĩ mũndũ tangĩmenya nĩ thambĩtie, nĩ tondũ nĩ thakame theru na ndĩngĩhananio na thakame ya kĩndũ o nakĩ. Caroline Njeri Kabura ukoiga waiting for the word of God. Amen. Caroline Njeri Kabura, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega motugi, na nĩ wega ũtũre kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũtũre ũmenyereire maathani ma Ngai. Mark Kariuki, hi Bishop, praise the Lord. Mark, tuned from Lemuru, I'm blessed to be alive. Amen. Mark Kariuki, Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩtũra rĩu rĩa Lemuru na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Caroline Njeri Kabura ukoiga karibu Bishop. Ngai agwĩke wega. Blessed Grace ukoiga welcome Bishop. George Kiarie ukoiga welcome Bishop. Ngai akũrathime mũno George Kiarie. Amon Owen Garana, Ngai akũrathime mũno. Tuned namesake, Ngai akũrathime mũno na ũngeithĩrie family yaku mũno na nĩ ũrĩkĩ marehe gũkũ nĩgetha makĩrigĩrwo gacũrũ nĩ nyina wa kuria. Ngai akũrathime mũno Amon Gĩthire na Ngai agwĩke wega na gũtoranĩrie. Pires Kafuko, Ngai akũrathime mũno Pires na gwĩke maũndũ mega na ndatinda njatha-inĩ ngwetereire no ndũnagĩũka na ndũnaruta apology. Ngai akũrathime na agĩgwĩke wega. God's child ukoiga amen, amen. Ngai akũrathime mũno. Mĩrĩgĩtũ ukoiga Ngai amen, amen. Ngai akũrathime Mĩrĩgĩtũ na Ngai akũhotanĩre na Ngai eke maũndũ manene ũtũũro-inĩ waku na tũrĩa akũhotanĩire mbara-inĩ ciothe. Joyce Wambui Kiongo, joyful. Thank you, Lord, for another new week for the entire family online. Psalms 25 verse 3. No one who hopes in you will ever put to shame. Amen. Ngai akũrathime mũno. Kĩu nĩ kiugo kĩega. Gũtirĩ mũndũ ona mũkwĩhoka Ngai ũngĩconoka nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ngai akũrathime mũno Joyce Wambui Kiongo nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yatũkinyĩrĩra na nĩ twamĩigua na nĩ tuomĩrĩria ngoro, nĩ twagĩa na mwĩhoko ũngĩ mũnene wa kũmenya atĩ twĩhokete Ngai tũtingĩconoka, twĩhokete Ngai ona twageria gũconorwo tũtingĩconoka. Na nĩ kiugo kĩega nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo tũrarutana kiumia gĩkĩ, tũmenye kana Ngai witũ no aconore andũ ake kana ndangĩmaconora, tũmenye kana Ngai witũ twahoya mahoya nĩ iguaga kana ndaiguaga, tũmenye kana Ngai witũ nĩ acokagia mahoya kana ndacokagia, tũmenye kana Ngai nĩ agitagĩra kana ndagitagĩra. Rĩu Joyce Wambui, Ngai agĩkũrathime na gwĩke wega. Esther Macharia, tuned in from Mwĩhoko, waiting God's word through you Bishop Gĩthire. God give you strength to deliver his message. You bless me very much. Ngai akũrathime mũno Esther Macharia na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe Esther Macharia na Ngai agwĩke maũndũ mega motugi. Kĩrathimo no tugi nĩ cia Ngai cirokorwo irĩ igũrũ rĩaku. Military ukoiga amen, amen. Ngai akũrathime. Caroline Njeri Kabura ukoiga amen. Jimmy James Apostle ukoiga amen na Ngai akũririkane mũno na akũhotanĩre. Ani Waithĩra ukoiga amen, amen, amen. Blessed Grace ukoiga amen. Ani Rũgũrũ, praise God. Good evening to you all. Amen. Nĩtwageithĩka mũno Ani Rũgũrũ na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Teresa Musume ukoiga amen, amen. Felicia Ndala ukoiga hallelujah, tuned but late. Ndũcereirwo mũno, tũtithiĩte mũno. Ngai witũ no mwĩhokeku Felicia Ndala na mũcara ngwĩraga no ciringi. Arĩa maingĩrire rũcinĩ na arĩa maingĩrire hwaĩ-inĩ, mwene mũgũnda ena mbeca nyingĩ cia kũrĩha andũ arĩa marutĩte wĩra mathaa 24 na cia kũrĩha wĩra andũ arĩa marutĩte wĩra ithaa rĩmwe tu tondũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nimrod Bogua nĩ mũirũrĩ wa Isili section 3 njetereire kiugo na nĩ ndathimagwo mũno nĩ inyuĩ Bishop mwena Reverend. Ngai akũgitĩre. Amen. Ngai akũrathime mũno Nimrod Bogua na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũtwĩkĩraga hinya na nĩ mũtũmaga tũcokwo nĩ thayũ
ona ngoro ingithiite kuhwererekera ni mukiragia ngoro eno mugokiria ngoro eno na gikeno ni tondu ni mutumagiriria na ni mwaragia ciugo ng'ima ciugo thuranire. Ngai ni amuhete roho wa ugi ona miandiko-ini yanyu mukaria ciugo thuranire na ciugo ng'ima na ciugo ingiario nginya mbere ya thamaki, ciugo ingiario nginya mbere ya nene ite angikorwo ni kiugo kirario kigongona-ini kia Ngai gutiri muthamaki ungitiria migambo iria mwinayo thiini wa ritwa ria Jesu. Masesiko ukoiga praise God Bishop, thanks God for another new week. Let's trust in God in every event during this period. Ngai ature ari o Ngai na tuine rwimbo ruru githima gikireke baba tukinyuanire. Ngai witu arogocwo muno Masesiko na githima ruru ruthia atia githima gikireke baba tukinyuanire ngoro ikenete tugikura ithi na tukigimara kireke undu cio ugagukenagia tutigairie kuigua karumbeta ka Jesu tui kenditiga kuga baba ni wega tondu ni unjui mbere uria ngui ni ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga ni wega turaga o uguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete nĩ waheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩta nikio ndiguo mwathani ndongoria nyume gikombe giki kireke baba tukinyuanire ngoro ikenete tugikura ithuĩ na tukigimara kireke undu ucio ugagukenagia tutigairie kuigua karumbeta ka Jesu. Amen, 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 amen. Ngai akurathime muno Masesiko. Natasha Jenga ukoiga waiting. Margaret Wajiru waiting to hear the word of God. Amen. Yolanda Jero, good evening Bishop. Yolanda Jero, good evening Bishop and team. Waiting to hear the word of the Lord. Be blessed all. Amen. Yolanda Jero Ngai agikurathime. Ani J, thakame ya Jesu itheragia fiu. Miri wa Ngui, welcome Bishop, praise the Lord. Nitwetereire muno kiugo kia Ngai. God's child, amen. Ngai akurathime muno Bishop na akugitire ni utungata uria ekirite thiini waku na wira muritu uraruta. Thank you for the prayers. Amen, amen. Ngai akurathime muno God's child ni tondu wa ihoya riu na ihoya riu Ngai arorigua na Ngai arokinyaniria ni tondu ugitiri umaga kuri we, security umaga kuri we, utorania wothe umaga kuri we na wira ni Ngai uhuthagia. Ngai arohuthiria wira uyu nigetha urutike thiini wa ritwa ria Jesu. Rebecca wa Muira ukoiga we tuned. Pastor Rebecca, Ngai akurathime na gwike maundu mega motugi. Blessed Grace, amen. Damu ya Yesu hutakaza kabisa. Amen, amen. Blessed Grace, Ngai akurathime muno na gwike wega. Ino thakame ni thambagia na igatheria na igeka maundu manene. Fifa si blessed. Ngai witu ni mwega hindi ciothe na ni wega ni tha ciake gutugomithania ringi twamuthaitha atwarane na ithuĩ wiki ĩno. Amen. Ngai utwarane na ithuĩ wiki ĩno na igue ihoya rĩrĩa ahoe nĩ ndungata ici ciaku. Ndungata ĩno yaku ĩgwĩtwo Fifa si blessed. Inyuothe mũrĩ ndungata cia Ngai na mũrĩ andũ a magegania mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Mũtimenyaga no mũrĩ andũ a wĩra wa magegania mũno, mũrĩ andũ a magegania mũno wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Ani J nake akoiga kwina rũĩ rwa thakame ya Emmanuel mwene nao ehia marikĩtio kuo mathiraga gĩko biũ. Ĩkaĩ andũ mamenyete ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo kiumia gĩkĩ. Kaĩ Grace mwĩrire andũ ũrĩa ndĩrenda kũhunjia nĩ roho wa Ngai. Ngai aromũteithia mũno na mwĩke maũndũ mega tondũ ndũmĩrĩri icio nĩ irathiĩ ikanyitana noguo nĩguo roho wa Ngai arutaga wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwina rũĩ rwa thakame ya Emmanuel mwene nao ehia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe
magathira gĩko gĩothe biũ, nao eia marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ikaikũrũka hau kĩanda, nĩ ũkomire na Hasoni na nĩ tene ona thaa ithatũ tinginyu. Jane Masalia ukoiga tuned ukiwa Loiro. Ngai akũrathime mũno Jane Masalia na gwĩke maũndũ mega na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Lucy Mburu ukoiga we tuned kuma Imara Daima. Anisia Njerũ, praise the living God, tuned from Lauda Kariobangi. Anisia Njerũ, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ani Rũgũrũ ukoiga thank you. Felicia Dara, thank you. Anisia Njerũ no kũgoca, Anijai no kũgoca, Blessed Grace no kũgoca, Morris Bogo, praise God Bishop, hwainĩ mwega na wĩna hinya wa Ngai. Ngai akũrathime mũno Morris Bogo na gũtoranĩria. Lucy Mburu ukoiga Bishop, ni kawaida kukosa maneno ukiomba, najipata after kupiga magoti naanza kulia. Is that normal or I'm scared of something? I'm scared of something. No mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndinamenya ciathiĩ kũ message na itiuma thiru nĩkĩ weka ate nĩ thauti. Ngai arokĩgocwo mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega, no tũgũtwarana hamwe na ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũka wega kwa hinya wa Mwathani. Tũgũkinyĩtie kũrĩ Samuel Gĩtaũ. Ngai arogocwo nĩ gũtirĩra gĩthithi Nikoe Bakazi. Amen. Ngai akũrathime mũno Samuel Gĩtaũ na gwĩke wega. Anijei no kũgoca. Naomi Kimathi, praise God, welcome Bishop, thanksgiving to Almighty God for giving us another evening, a new week, ready to hear the word of God. Amen. Ngai akũrathime mũno na gũtoranĩrie mũno Naomi Kimathi, na tũikũrũke hau kĩanda tuone Teresa Musume, God's Child, Blessed Grace, Fifasi Blessed, Lucy Mburu, sauti kwani ilikuwa imepotea. God's Child, voice sound is off. Ni asoka laini. Charles Wanyoike, amen, amen. Fifasi Blessed, sauti. Rebecca wa Moira, sauti. Hey, nekolete Mark Kariuki, sound is gone Bishop. Gushire ni asoka. Pulu ni akoragwo arutite kire headphone mutugo ndamenyaga ikio rari no mumwirire na ni akwenda ifoko. Mark Kariuki, sound is gone Bishop. George Masalia, sauti. Ngai witũ nĩ amĩcokia na nĩ oka wega na ngwĩciria maũndũ mothe nĩ moka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Joyce Wambui Kĩongo, Ngai akũrathime mũno nĩ yacoka. Ngai amũrathime mũno. Reke tũingĩre mwena-inĩ wa Facebook tuone andũ arĩa tũrĩ nao nĩgetha tũingĩre ndũmĩrĩri-inĩ itũ ĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ, na ũrĩa Ngai arenda tũigue, na ũrĩa Ngai arenda tũmenye, na ũrĩa Ngai arenda tũtaũkwo, na tũmenye atĩrĩrĩ, Ngai witũ ũrĩa tũhoyaga rĩ nĩ aiguaga mahoya. Ngai ũyũ nĩ acokagia mahoya. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ rĩ nĩ atwaranaga hamwe na andũ ake. Magongona marĩa tũrutaga rĩ nĩ metĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai, nĩ metĩkĩrĩkaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩra maũndũ mothe. Twĩ mwena-inĩ wa Facebook, nĩ tũthire mwena-inĩ wa Facebook. Twĩkũ twĩ harĩ ambĩrĩria hau rũgongo biũ. John Masalia ndamuona akoiga joined. Naomi Nyambura akoiga joined. Elijah Wainaina, Elijah Mira, Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai na gwĩke maũndũ mega nĩ gũkorwo tũrĩ hamwe na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩna mũndũ gwĩtwo Nancy Kong'o ũkoiga amen, amen. Mamake Jimmy, karibu sana. Ikũrũka biũ. Katiwaji, amen. Ngai akũrathime mũno. Peter Njũgũna,
Hilo, man of God, I'm tuned from Seattle, USA. Na ito Peter Njuguna wito Peter Njuguna na guna tale my brother. Ngai akũrathime mũno Peter Njuguna. Brother gakwa karĩa kanini biũ getagwo Peter Njuguna. Ngai akũrathime na akũgitĩre ũrĩ bũrũri wa Seattle kũu mwena-inĩ wa USA. Animasi Ngai akũrathime nĩ twakuona mũno. Katiwaji ukoiga welcome my brother. Good to see you. Amen. Ngai akũrathime mũno. Pires Kafuko twĩ hamwe mũno. Peter Sege Maina twĩ hamwe mũno. Esther Wangui ukoiga wĩkuo mũno. Judy Njoroge and Lecho Alinga ukoiga wĩkuo mũno. Lecho Alinga Ngai akũrathime mũno. Judy Njoroge tuned. Praise God Bishop and entire online church. Amen. Ngai akũrathime mũno. Siku Njoroge twĩ hamwe mũno. Ikũrũka Kĩandake cia Karaja. Mathiraga gĩko biũ. Evangelist Simon Nyagaki Ngai akũrathime na nĩ ũkirĩte mũno evangelist gĩte gũkuona woro-inĩ. Ngai akũhotanĩra na gwĩke wega na gũtonanĩrie maũndũ-inĩ mothe no hunjie Ngai biũ itũra rĩu rĩa Pipeline. Timothy Mũngai ũkoiga wĩ joined. Peter Sege Maina ũkoiga twĩ hamwe mũno. Tena mũndũ gwĩtwo Jane Nyambura, Pires Kafuko, mamake Jimmy. Hau nĩ harĩa Paul mwĩkũrĩte na ndĩretĩkia rĩu nĩ njega. Ruben Maina, Paul Njoroge aroiga tũceke Pastor Paul Njoroge Mĩrigothi akoiga tũceke kĩrĩa tũceke for him. Caroline Ekonya ũkoiga atĩa? The money which they pay the police, are they going to government? People must do the video, I'm sorry, then they present to all. Okay, Ngai akũrathime Caroline tondũ message nĩ ngũmĩcokera wega. Ndĩretĩkia Ngai no ekũhotana. Ketiwanji koiga nĩ acoka. Paul Njoroge koiga wĩ sawa. Linet Mutwili just tuned. Sound is back. Glory to God. Taita Tafeta wĩkũ Taita geithania mũno Mutwili na Ngai agwĩke wega. Siku Njoroge nao iko sawa. Taikũrũke biũ. Tabitha wa Boy Kĩhara na ukirorera program ĩno kana mahoinĩ ma maitũ ma hwainĩ ĩtĩkĩra gũshare na mũrata, ĩtĩkĩra gũshare na group ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, ĩtĩkĩra kwarahũra andũ angĩ nĩgetha maingĩre tũhote gũtungata kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai onawe ũkĩhũthĩre na njĩra ya ũkĩhunjie na njĩra ya gũshare na mũrata ũcio. Peter Kagiri ũkoiga karibu Bishop. Edith Lucero Ngai Edith Jerry Lucero Ngai akũrathime mũno Edith Jerry ũrĩ UK na nĩ ũngirĩire mũno Edith Jerry rĩu tũinaga nake yuthi nĩ sister ya Auntie Mobi. Ngai akũrathime mũno Edith Jerry Muita. God bless you na Ngai agwĩke maũndũ mega motugi. Jane Koikai Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Ikũrũka biũ Edith no aroiga amen. Ketiwaji Pauline Gathũmbi Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega na gũtoranĩria mamake Jimmy. Peter Njuguna Ngai amũrathime mũno nĩ ndona inyuothe nĩ mũkĩte. Judy Njoroge nĩ ndakuona. Katiwaji Timothy Mũngai Naomi Nyambura wa Boy Ngai akũrathime. Nderitu Gĩcure Alice Ng'ang'a Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega motugi na mũtũre thainĩ cia Ngai na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ tondũ ũtekwĩrorera ona ũtegũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩ ndĩramenya ona ngoro ya mũndũ nĩ ũragwo nĩ hinya no ngĩkuona hau ngamenya he mũndũ tũrahunjia nake kiugo kĩa Ngai ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno na wĩ mwĩtĩkĩrĩku mũno maitho-inĩ ma Ngai. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 47 na tũgũthoma ibuku rĩu ũrĩa roho wa Ngai agũtũteithia nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na ndĩretĩkia nĩ tũgũkorwo na ibuku rĩrĩ rĩa Isaia kiumia gĩkĩ tũkĩrora maũndũ matiganĩte na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Karibu sana thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 47 na ndĩretĩkia wĩ hau wakinya ho uga amen. Isaiah 47 Kei tũhoe. Ngai harũrũkie hinya na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ndingĩhota kwaria kiugo gĩkĩ ũtahotithĩtie. Andũ matingĩhota gũkĩigua na matingĩhota gũgĩtaũkwo ũtamahotithĩtie. Reke andũ mamenye na mataũkwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ maku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Reke tũtaũkwo nĩ uge na ũnene waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho tuge amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Babylon
na ndiganĩirwo nĩ karamu gakwa mũkũnjethera karamu nĩkariganĩire wabici kana ke haha bibilia-inĩ ĩno aca gatirĩ rehe tu gakũmaka atĩrĩrĩ we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Babylon taharũrũka mwathani arogocwo Bwana asifiwe ũikare rũkũngũ-inĩ we mwari wa Akalidei hau ũnyite mũno taikara thĩ oro ũguo ũtaikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene nĩgũkorwo ndũgacoka gwĩtwo mwĩbarĩrĩri ũtarĩ ũndũ ũngĩtangĩkĩra mwathani arogocwo tareke njokere kamũra-inĩ ka mbere nĩgetha ũnyite na tũtwarane hamwe nawe atĩrĩrĩ we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Babylon taharũrũka ũikare rũkũngũ-inĩ we mwari wa Akalidei taikara thĩ oro ũguo ũtaikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene nĩgũkorwo ndũgacoka gwĩtwo mwĩbarĩrĩri ũtarĩ ũndũ ũngĩtangĩkĩra mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu ũyũ nĩ mũirĩtu mwarĩ wa Babylon na ndĩrenda kwaria hanini ũhoro wa bũrũri ũyũ wa Babylon Babylon nĩ yanyitĩtwo mateka na gũtionekaga Babylon teka ũhoro gũtionekaga Babylon tekarekio gũtionekaga Babylon tekarekio mĩgwate-inĩ ĩrĩa yanyitĩtwo gũtionekaga itũũra rĩrĩ rĩa Babylon ta rĩngĩrathimĩka nĩ tondũ rĩatariĩ na rĩahanaga itũũra irume na rĩatũrĩte rĩrĩnyite mĩgwate mwari ũyũ wa Babylon kana mũirĩtu ũyũ mwari wa Babylon nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ nduonekaga thĩinĩ wa itũũra rĩaku ona thĩinĩ wa kĩhumo gĩaku nduonekaga tongĩkinya hau ũkinyĩte ũmũthĩ nduonekaga tongĩrũgamia ngari hanyu nja ũmũthĩ nduonekaga tongĩoya ciringi 1000 ũgũre mamu wanyu mabati ũmwakĩre kanyũmba narĩ ka mabati mana ma gũkoma tondũ mwakomaga ithanjĩ-inĩ nĩ mwanyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono cia itũũra rĩa kwanyu nĩ mwanyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono cia kĩhumo gĩa kwanyu nĩ mwanyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ a mĩhĩrĩga yanyu na makarĩkia nawe nĩ ndĩrenda kwaria hanini ũhoro wa andũ aya wonaga magũrũkĩte marĩ barabara-inĩ andũ aya wonaga magĩthiĩ na njĩra thoko-inĩ barabara-inĩ na makambĩ-inĩ andũ acio ũgũrũki ũcio wao aingĩ ao ũngĩtuĩria kĩhumo kĩao ti ũgũrũki wa kawaida nĩ kũrĩ andũ makoragwo metongetie na ũgũrũki ũcio makahocia tuondo twao andũ-inĩ acio arĩ brother yaku arĩ your sister arĩ your cousin gũgakorwo nĩ kũrĩ andũ monganire ndaimono gĩtutu ta iria cieyĩtaga legion cikĩũngana cikĩhocia harĩ mũndũ ũcio cimũgariũrage o ũrĩa ikwenda no ithuĩ twamũrũthĩrĩria na maitho ma mwĩrĩ twamũrũthĩrĩria na maitho maya monaga tũkona mũndũ ũcio nĩ mũgũrũki na tũgatua cira no twatuĩria kĩhumo kĩa mũndũ ũyũ nĩ ũgũkora kwao nĩ kũgũrũkaga andũ erĩ nĩ kũgũrũkaga andũ atatũ kana mũndũ akinyia mĩaka 21 ũgakora mũndũ ũcio nĩ agũrũka kana ũgakora famĩlĩ ĩyo nĩ ĩrakuo kana ũgakora nĩ kũrĩ na thĩna ũgakora thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ ĩno nĩ kũrĩ na irima rĩenjetwo kũu rĩa maĩ no rĩatuĩkire kĩng'ero kĩa andũ a itũũra rĩu kana kĩng'ero kĩa andũ a famĩlĩ ĩyo ũgakoraga he mũtĩ wĩ hau hanyu nja na nĩ ũrawona na nĩ ũraũtaũkwo na nĩ ũraũmenya na guka wanyu nĩ atigĩte kĩrumi kĩa mũtĩ ũcio ndũkanatemwo no nĩho hakoragwo harĩ kĩng'ero kĩa andũ a itũũra rĩu na kĩa andũ a famĩlĩ ĩyo mũndũ abatara kwĩita o mũtĩ-inĩ wa guka mũndũ abatara kwĩyũraga o mũtĩ-inĩ wa guka kwabatara kũrutwo magongona o mũtĩ-inĩ wa guka na ti mũgumo nĩ mĩtĩ ĩhandagwo hau nja mwathani arogocwo mũno Ngai witũ arokũhe ũtaũku na Ngai witũ arokũhe ũmenyo
todo cioho ingi tukoragwo nacio Babylon ikoragwo ireketie na ithui ne koragwo tuohete miaka mingi ne kamenya tutietobora na tutiriumira todo ikundo ri ikoragwo ikundikitwo ni gukoragwo gukimenyeka kiu gikundo Bishop Githire ndangikundura kiu gikundo gutire mundu ungihota gugikundura no Babylon ona yohetwo miaka 70 hinya wa Ngai witu ndwagire kumeinaina na kumithunguthia gutira makania kwanyu kwarutitwo magongona mahana atia na matari atia gutira makania muohetwo kahinda kaigana atia gutira makania kwanyu mwikaga maundu makinya haria iguru magacoka thi na kiwango kiriku gutira makania katiriri mwathani arogocwo ihinda ni ikinyu todo Babylon ni roiga ndungeikarira giti-ini kiria kionene na ndungeikarira giti kiria gia thamaki no Ngai uria turaria uhoro wake ni egutuma wohoke na ni egutuma uhingurirwo uikarire giti gio thingu na gio theru na uikarire giti gio thamaki mwathani arogocwo kwanyu mucii ni kuoikaine muno na ni kuoikaine muno ati kwabatarania andu aria marimagia mabuti ni inyui kwabatarania andu aria mangigethera andu waru ni inyui kwabatarania andu aria mangiruta wira wi magigi ni inyui na itura riu rikarikia na rikoiga riu kou ungibatara andu akwenja marima narua Ngai witu ni mwihokeku tondu tukuma thina-ini ucio na ni tukuma cioho-ini icio kwabatarania andu akwenja marima ma cioro ni kuikaine gwa ithe wa ng'ania enjaga marima we mutumia wake na ciana ciake na nginyo na muri uria mukuru ri ni arahikanirie na nginyo na mukore arahikirie ri araingirire raini-ini iyo ya kwenja marima kuria arakorire mathainiro na fathainiro makienja marima na muri makienja marima Ngai witu arotuteithia mwathani arogocwo mandiko ni maratwitikiria tuharurukie Babylon na ni kuharuruka no kiuria giakwa ni giki Ngai uyu ni ekuigua ihoya riri tukuhoya Ngai uyu ni ekuigua mahoya maria tuhoete nie nawe makuharurukia giko kiria giothe kianororerwo moko-ini maitu giko kiria giothe kianororerwo meciria-ini maitu giko kiria giothe kianororerwo micii-ini itu ni itura na family cianyu mwathani arogocwo muno tata wanyu ni arikirie na inyui na akimenya ciana cia mwari wa maitu ni ithomaga na ikahituka wega muno kirathi manyitaga no ciana ciakwa ni ngigu muno inyitaga ndi agikani uria ekanirie akioha githomo kiu riu githomo kiu gigituika useless ona gitiguteithagia gutira makania kiohetwo miaka igana gutira makania wohetwo mahinda maigana no ihinda ria kuohorwo na ihinda ria Ngai kuigua mahoya maitu ni riu ihinda ria Ngai gututhikiriria ni umuthi na kiumia-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo ni twirigite guthii handu na ni ngumugweta mitambo-ini to ndangihura na ndangikihura muno na muthuri murata wakwa witagwo Tumaini tugithii handu Murang'a handu hetagwo Gaturi twathia kwa mucii no ndigukiuga twagithia gwikate no riria twakinyire handu gakari karia ndari nako tondu kari o gakuru na gatiari gakwa ndahoete munene wakwa torutaga wira nake kuria cooperative akoretwo agura gakari gatari ka mbeca nyingi kaigana ria 60 tutiamenyaga atiriri gakari ka raithi ri gathiaga o hau riu na ithu tugigeciria Tumaini tugigekira maguta tuthi onake ndari kindu hindi iyo Ngai witu no mwihokeku Ngai arutaga andu kundu kuraihu tugekira maguta tuthie kuria twathia Murang'a na twathia kwa mucii no tugikinya handu itura tugikora ngari we gikwama na ikirugama neki thukia indo nyingi muno no tugikora mutumia urarogota mahuti ngimurora ngira muru ithe witu ria twari nake atiriri no uyu niwe ugiragia andu makire haha na nikio urona gatura gaka nginya nduka ciakitwo cia ndoro micii iria iku ni tunyumba twa gukoma twa mathanji ni thina uria wikuo akijuria wamenya atia mutungatiri ngimwira roho wa Ngai ni andeithia ona itarikitie kumwega tiga igua kinjitaritwo akiuga Githire ugerire ke guku ni ithie tugaga ngimwira ni njukire kuohora kiria muohaga
kahinda-inĩ kau gũgĩthira gwagĩthire ndikwenda kwaria mũno ũhoro ũcio, no Ngai nĩ ahotanire na wĩra ũrĩa twathiaga kũruta nĩ warutĩkire na Ngai akĩhotana. Ngĩmenya mũtumia ũcio andũ a itũũra rĩu mamũĩ ta mũgũrũki, tondũ mũndũ ũrĩa watũteithirie tũgũthondeka ngari na tũkũruta tũrĩ haiya kamũgũrũki ũcio mwarĩria na ndaragia nĩ mũgũrũki, tondũ no itũũra rĩu mamũĩ nĩ mũgũrũki mũtumia, nowe nĩ aramenya mission-inĩ, tondũ kũrĩ andũ mahocirie ciondo ciohoi wa ndaimono thĩinĩ wake matũre mamũthiũrũraga nao matũre matongete na gũkũ Nairobi na maũndũ marĩa mangĩ. Ngai witũ nĩ ekuohora ũrĩa wanyu mũgũrũki. Ngai witũ nĩ ekuohora ũrĩa wanyu wĩna mũrimũ wa asima. Ngai witũ nĩ ekuohora mathĩna marĩa mahocetio harĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, gũkahocio mathĩna morĩu, mathĩna ma njohi, mathĩna ma bangi makahocio mwana-inĩ waku, makahocio your brother-inĩ, makahocio harĩ your sister, o nginya karigĩrĩria kũhũrwo na ũgũrũki. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ na ũndũ egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcokere kamũra-inĩ ka mbere nĩ tondũ arĩa maingĩra ndagĩka-inĩ ĩno. Atĩrĩrĩ we mũirĩtu ũyũ mwarĩ wa Babylon, ta harũrũka ũikare rũkũngũ-inĩ, we mwarĩ wa Kalidei, ta ikara thĩ oro ũguo ũtaikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, nĩ gũkorwo ndũgacoka gwĩtwo mwĩbarĩrĩri ũtarĩ ũndũ ũngĩtangĩkĩra. Maandĩko makoiga atĩ kamũra-inĩ ga kerĩ, oya mahiga ma gĩthĩi ũthĩe mũtu, wĩguũrie tama waku wa mũtwe na wĩyaũre nguo yaku ĩrĩa ndaya, heta nguo cia magũrũ nĩguo ũringe njũĩ ũtoboke maĩ-inĩ thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ waheo wĩra. Mahiga ma gĩthĩi, ihiga nĩ Jesũ Kristo. Ihiga rĩrĩ rĩthĩaga mũtu na rĩgathĩa mũtu wa ũcũrũ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kĩmere, nĩ indo njega iria Ngai atũharĩrĩirie, nĩ kĩndũ kĩega. No kerwo atĩrĩrĩ, tondũ hena rũgendo rũraihu rũrathiĩ rĩ, na wĩkĩrĩte nguo ndaya, heta nguo ciaku na ndũgetigĩre na ndũkae gwĩtigĩra na ndũkae gũtangĩka, tondũ nĩ tũkumĩra. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ tũgũtwarana na hinya wa Ngai witũ, nĩ tũgũtwarana na ũtorania wa Ngai witũ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩyaũre tama, tondũ tama ũrĩa andũ moĩ rĩ, tama ũrĩa andũ mamenyete rĩ, makũmenyete wĩ mũgũrũki, makũmenyete we ũhana ũrĩa ũhana, makũmenyete we wĩ kĩndũ tũhũ, no tama ũcio nĩ tũrawaũra na tũhete nguo citũ nĩgetha tũhote kũringa rũĩ rũrũ, na twarũringa tũtiĩkinyie mĩaka 70 terĩa ya Babylon ũrĩa yatũrire yohetwo. Andũ aya okorwo matũkundĩkĩte mĩaka 70, nĩ tũgũkundũra ikundo ici mĩaka ĩyo ĩtanakinyanĩra, na mahinya maya mothe tũmacokie na kũrĩa moimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona bũrũri ũyũ rĩ, nĩ thakame waitĩirwo, no gũtionekire mũndũ wa gũkundũra ikundo cia ũragani ũrĩa woraganĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ, thakame ĩgĩitĩka nĩgetha wĩyathi woneke. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, tondũ Ngai witũ nĩ mũigua tha, na kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka, eguũrie nĩgetha yonanie ta Ngai. Mwarĩ wa Babylon nĩ ohetwo, mwarĩ wa Babylon nĩ mũgũu, mwarĩ wa Babylon nĩ arenda gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene, no ndaragĩkinyĩra, nĩ tondũ Babylon nĩ njohe, nĩ tondũ kĩhumo gĩaku nĩ kĩohe, nĩ tondũ andũ anyu nĩ marĩkirie nawe, andũ a mũhĩrĩga wanyu nĩ marĩkirie nawe. No kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ, kũrĩ Ngai ũragarũrania maũndũ, na kũrĩ Ngai ũreka ũndũ ũngĩ mwerũ, na gũtiramakania ũterethete mĩaka igana, gũtiramakania mũrimũ wa ũgũrũki mũhũrĩtwo naguo kwanyu mĩaka igana. Nĩ kũrĩ andũ manoherwo igongona-inĩ, ũgakoraga mũndũ ũcio nĩoneka njata yake nĩ gũcaini, akoherwo kĩgongona-inĩ na agaikĩrio kĩmũrimũ gĩtarĩ ho, ũgathiaga operation ĩtagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ ũhũrirwo na mahũra ma kĩgongona-inĩ, nĩ ũhũrirwo na mahũra ma kĩhumo gĩaku, nĩ ũhũrirwo na mahũra ma kĩgongona-inĩ, tondũ hena njata ĩracaini. Babylon warĩ bũrũri mũtongu. Ũguo nawe kuma ũnyinyi-inĩ waku ũmbĩtwo na mũmbĩre wa Ngai, na mũhanĩre wa Ngai, na mũikarĩre wa Ngai, na Ngai akũmbĩte ũikare wega. Ũguo wĩ mũndũ wa gũikara wega. No njata ciaku ikĩmenyekana na ikĩonekana ũrĩa itariĩ, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ ona ciaku nĩkuo Ngai nĩ aroka kũguũria,
tondu ona cia thengio ona ciohwo Ngai witũ nĩ aroka gũciohora. Thakame ya Jesu Kristo nĩ theragia. Rũĩ rwa thakame rũgĩtherera rũgũtherera nawe na nĩ rũgũgũtheria, rũgũtherera na muoyo waku, rũtherie ũtuĩke muoyo kũrĩ na ira kũrarĩ muoyo gũtarĩ. Mwĩrĩ ũyũ gũthererwo naguo nĩ thakame ya Jesu Kristo, mwĩrĩ ũcio there no tuĩke wa gũtĩĩka. Mwarĩ wa Babylon arerwo harũrũke rũkũngũ-inĩ. Mwarĩ wa Kalidei, tondũ andũ a Kalidei mendaga andũ matũre harĩa ũguo thĩ, mendaga andũ matũre harĩa rũkũngũ-inĩ, mendaga andũ matũre thĩna-inĩ, mendaga andũ matũre cioho-inĩ. No ihinda nĩ ikinyu rĩa kuoya ihiga rĩa gĩthĩi, tũthĩe mũtu tũrĩe matwĩroreire na marute wĩra mũingĩ. Tũtironete kwa nyina wa ng'ania ta kũngĩnunga cabaci, tũtironete kwa nyina wa ng'ania ta kũngĩikara ũguo, tondũ mena ũira wakuo. Nĩ marutĩte magongona makwanyu na makarĩkia, nĩ marutĩte wĩra wa kwanyu mũciĩ na makarĩkia, nĩ mohete ikundo na nĩ mamenyete gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkundũra gĩkundo kĩu. No nĩ kũrĩ na ũmwe mũthamaki wa thamaki, mũnene, Ngai mũnene, Ngai mwene hinya wothe, ũtaramakio nĩ ikundo iria ikundĩkĩtwo nĩ andũ, nĩ ikundo iria ikundĩkĩtwo nĩ andũ a nyũmba yanyu, nĩ ikundo iria ikundĩkĩtwo nĩ andũ a itũra rĩanyu, nĩ ikundo iria kundĩkĩirwo nginya kĩgongona-inĩ. Kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ũkerwo woe mahiga ma gĩthĩi ũthĩe mũtu na wĩguũrie tama waku wa mũtwe na wĩyaũre nguo yaku ĩrĩa ndaya, heta nguo cia magũrũ nĩguo ringe njũĩ ũtoboke maĩ-inĩ thĩinĩ. Ĩni ũguo nĩguo Isiraeli narĩo rĩekire. Ngai witũ arekire magerere iria-inĩ thĩinĩ na magĩtobora. Ona moimĩtwo thutha nĩ mbũtũ ya Misiri, ona moimĩtwo thutha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Firaũni. Ngai witũ ndarekire andũ acio makinyĩrĩke. Ngai witũ ndarekire andũ acio mahutio na moko ma Firaũni. Ngai witũ ndarekire andũ acio monwo kũrĩa iria-inĩ itune. Ngai nĩ arekire maringe na makĩre. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũkĩgerera thĩinĩ wamo, nĩ ũkũgerera rũĩ-inĩ rũrũ na nĩ ũkũrũringa, na rũĩ rũrũ nĩ rũgũgũtheria, rũĩ rũrũ nĩ rũgũkwamũra, rũĩ rũrũ nĩ rũkuohora ikundo iria wanohwo na ikundo iria cianoneka ta itangĩohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩguo ringe njũĩ ũtoboke maĩ-inĩ thĩinĩ, wĩyaũre nguo yaku ĩrĩa ndaya, heta nguo cia magũrũ nĩguo ũringe njũĩ ũtoboke maĩ-inĩ thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ ũkaũrwo nguo ũtigwo njaga, ti-itherũ nĩ ũkonwo ta, haha ũnyite mũno, nĩ ũkonwo ta ũconorithĩtio. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ niĩ ngerĩhĩria na nĩ ngetĩkĩra kwara ũhoro wa thayũ na mũndũ ona ũmwe, na ndigetĩkĩra kwara ũhoro wa thayũ na mũndũ ona ũmwe. Andũ arĩa maroneka ta maconorithĩtio, andũ arĩa maroneka ta magũconorithĩtie, andũ arĩa maroneka magũconorithĩtie ta magũconorithĩtie, andũ arĩa mekĩte ciĩko ici ciĩ thoni, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa? Mũgambo wa Ngai ũroiga atĩa? Nĩ niĩ ngerĩhĩria. Ũguo Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Ngai ũyũ nĩwe ũkwĩrĩhĩria na ndegwĩtĩkĩra kũgĩe thayũ kana agĩe na thayũ kana agĩe na ngwatanĩro na mũndũ ona ũmwe, tondũ kĩrĩa kĩohirwo thĩinĩ waku nĩ kĩrĩa kĩonekaga ta kĩngiumĩra, nĩ kĩrĩa kĩonekaga ta kĩngĩteithia kanitha wa Ngai, nĩ kĩrĩa kĩonekaga ta kĩngĩteithia bũrũri, ona nĩ kĩrĩa kĩonekaga ta kĩngĩohora bamĩrĩ yanyu kuma thĩna-inĩ. Tatuĩria wona gatagatĩ-inĩ ga itũra nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũcainaga mwanake akoneka ũcio nĩwe wa sign na nĩwe ũkũruta nyũmba ya ithe thĩna, nĩwe ũkũruta nyũmba ya nyina thĩna, akoragwo premature death na gĩkuũ gĩkoneka. No andũ makaga gũtaũkwo, makagwo ina nĩguo marerutanagĩria kũgũrĩra nyina gacuka, nĩguo arerutanagĩria kũgũrĩra nyina tũraba, nĩguo ararorete bamĩrĩ yao wega, na kwĩna mĩaka 33 na kwĩna mĩaka 40 ndanakinyia mĩaka ya Ngai, tondũ kĩhumo gĩkĩ nĩ kĩrarũthĩrĩria gĩkundo kĩrĩa kĩohire gĩtiretĩkia nĩ harĩ mũndũ ũkumĩra ahote gũkĩohora mume thĩna-inĩ na mume cioho-inĩ.
Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: ikundo ici wohirwo rĩ, ikundo ici ciohirwo mĩciĩ-inĩ yanyu rĩ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie niĩ nawe no ahote gũciohora? Kĩoho-inĩ gĩkĩ tuohirwo rĩ, kĩa mawaganu na mahĩtia maingĩ rĩ, Ngai no ahote gũtuohora mawaganu-inĩ. Kĩoho gĩkĩ tuohirwo kĩa mathĩna rĩ, Ngai no ahote gũtuohora cioho-inĩ ici cia mathĩna. Kĩoho gĩkĩ tuohirwo kĩa mĩrimũ ya ũgũrũki rĩ, na ya asima na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, Ngai ũyũ no ahote kũigua mahoya maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na atũthikĩrĩrie, neke kũringana na ũrĩa twĩrirĩirie. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ gĩkundo kĩrĩa wohetwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, arĩa mwĩtanaga cousins, arĩa mwĩtanaga step brother, step sister. He ikundo mohire, no ikundo ici nĩ irohoka, na mohire ũrĩa Babylon yarumirwo, na ĩkĩohwo mĩaka 70, na ĩkĩohwo matukũ maingĩ, na Babylon nĩ yonekaga ta ũhoro wayo wathira, no kũgerera moko-inĩ ma Jeremia, kũgerera moko-inĩ ma Isaia, kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo, itũra rĩrĩ rĩkĩohoka, kũgerera moko-inĩ na kanua-inĩ ka Danieli, na gũturia maru kwa Danieli, Ngai akĩririkana kĩgongona, Babylon ĩkĩohoka. Ũguo kũngĩkinyanĩra nĩ ndungata cia Ngai, igũtũma gwaku kuohokwo, we wohokwo, ciana ciaku ciohorwo, we wohorwo, maũndũ maku mohorwo, Ngai ũyũ nĩ ekũigua ihoya ritũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai ũyũ nĩ ekũigua wega, nĩ ekũigua mahoya maitũ na tũthikĩrĩrie wega, na arĩa mathingatanaga na ithuĩ o makano-inĩ maitũ, Ngai ndereka magĩe na thayũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga, ndereka magĩe na thayũ. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Legion. Maandĩko moigaga atĩa? Atĩ njĩra ĩyo ndĩagerekaga, na gũtirĩ mũndũ wageraga njĩra ĩyo. Ona Jesu athiĩ kũgera hau agĩkanio nĩ andũ a kũu, makĩmwĩra mũthuri, haha hatigeraga mũndũ, ona ũngĩkorwo wĩ mũndũ karau haha ndũngĩka atĩa, ndũngĩgera, tondũ nĩ mamenyaga ndaimono iria ciĩ hau nĩcio icungaga ngũrwe kũu, nĩcio tonga wa itonga cia itũra rĩu, na nĩkĩo Jesu aharaganirie rũru rwa ngũrwe, ũtonga ũrĩa wehosetio harĩ Legion, tondũ metongagia no tonga na ndaimono icio cia mũndũ ũcio. Na nĩkĩo Jesu Kristo agerera hau, mahinda marĩa ohorire mũndũ ũcio, conversation yake na ndaimono ciamũririe mũrũ wa Ngai, woka ũtũnyarire kahinda gatanakinya, twĩtĩkĩrie tũcoke kũrĩa tumĩte, twĩtĩkĩrie tũtonye harĩa rũru-inĩ rwa ngũrwe, tondũ nĩ mamenyaga oka kuohora na gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Angĩkorwo wanora ũkaingĩra gĩthaka-inĩ, angĩkorwo wanora ũkaingĩra mũtitũ-inĩ wa ũgũrũki, mũtitũ-inĩ wa waganu wothe, Ngai ũyũ nĩ arohorana, na ndaimono icio ciana kuoha nĩ iracoka rũru-inĩ rwa ngũrwe, na nĩ iracoka kũrĩ ene cio, nĩgetha rĩrĩ we wohorwo, tondũ tiwe mwene ndaimono, we wĩ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na we wĩ mwĩhokeku kiugo-inĩ kĩa Ngai. Jesu akĩaria na mũndũ ũcio akĩmuohora ndaimono igĩikio rũru-inĩ rwa ngũrwe. Maandĩko moigaga atĩa? Rũru rũu ruothe ruorĩire iria-inĩ. Ũguo ũtonga wa andũ acio wothe ũgĩthira, tondũ Ngai ũyũ ndarĩ na tha. Na mũndũ ũcio akĩra Jesu atĩrĩrĩ, tondũ nĩ etigagĩra gũcoka kwao, tondũ nĩ amenyaga nĩ kuarogeirwo, tondũ nĩ ataũkagwo thĩna woimĩte kĩhumo-inĩ gĩake, akĩmwĩra ngũthiĩ nawe o kũrĩa ũgũthiĩ. Jesu akĩmwĩra ca, ndambire kũmwĩra thiĩ kũrĩa thĩnjĩri Ngai, amwĩrire inũka mũciĩ. Andũ akwanyu arĩa makuohete nĩgetha mambe makuona na magũtaũkwo na mamenye nĩ wohorwo. Wakinya mũciĩ ũcoke ũthiĩ kũrĩa thĩnjĩri Ngai, no keyonanie kũrĩa thĩnjĩri Ngai, no karute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, na agĩathwo ũguo. Erirwo ambe ainũke mũciĩ nĩkĩ? Na arĩa angĩ manahonio mahonagio na makerwo thiĩ ũkeyonanie kũrĩa thĩnjĩri Ngai, no karute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Na gĩkĩ Musa oigire kĩrutagwo rĩ, gĩtirutagwo kũndũ guothe, haha ũnyite wega. Igongona-inĩ rĩothe rĩa deliverance nĩrĩo rĩbataranagia sacrifice, na nĩrĩo rĩbataranagia iruta rĩu Musa oigĩte rĩrutagwo, nĩ tondũ nĩ wohorwo. Na rĩrutagwo nĩkĩ? Tondũ nĩ thogora warĩhĩtwo gũkĩhandwo kĩgongona kĩa ũgũrũki nĩgetha ũhũrwo nakĩo, nawe no nginya ũmomore kĩgongona kĩu ũkĩendaga na ũtekwenda, tondũ andũ aingĩ rĩu hakinya hau moigaga rĩu nĩambĩrĩria ningĩ gwĩtia mbeca. Bishop witũ nĩ aracenjirie, ndicenjetie. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Kamũraini gaka nekoiga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩa mũtũkũri nĩ Jehova mũnene wa ita, owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩ, nĩ Jehova mũnene wa ita,
na niwe ũratukũra ikundo-inĩ ici, niwe ũratukũra cioho-inĩ ici, niwe ũratuohora irema-inĩ ici kũrĩa tũhosetio mĩtĩ-inĩ ya amama witũ, acũcũ witũ, aguka witũ, angĩ ona mathikĩtwo marigũ-inĩ. Mbica cianyu ithikĩtwo marigũ-inĩ, angĩ mbica ciao ithikĩtwo ikwa-inĩ, na ngwĩciria nĩkĩo ikwa ciathirire bũrũri-inĩ wa Ũgĩkũyũ, ingĩ nacio igagĩthikwo kũrĩa ũthikĩtwo, angĩ nao maigagĩrĩrwo harĩa ũguo mĩrango-inĩ ũkĩingĩra na ũgĩtonya, igongona rĩa kũruta rĩa mũrango-inĩ, ũgĩtonya ũkaingĩra ũthamaki-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, nĩ gwa tata wanyu kana nĩ kwa your sister in law kana nĩ kwa your brother in law. Maũndũ macio mothe makuohete, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩa mũtũkũri nĩ Jehova mũnene wa ita, owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũkũra, na Ngai ũyũ nĩwe ũgũtũhotanĩra, na Ngai ũyũ nĩ ekuohora kĩrĩa gĩaku kĩohetwo. Ngai ũyũ nĩ egũtuohora kuma kĩoho-inĩ gĩkĩ. Ngai ũyũ nĩ ekuohora mũrũ wa nyũkwa ũrĩa ũtũraga agũrũkĩte, ũrĩa ũtũraga gĩtanda-inĩ mũrwaru. Nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ ha itũra rĩa Thigio, na ngĩrutithio wĩra warĩ mũru mũno na kanitha ndatungataga. Ndakinya ngĩgĩkora komiti nĩ magĩkinyire, na nĩ ndetereirwo ta mũhunjia mũgeni, na ndarĩ na marũa ma ũrĩa wakĩndũmĩte. Ndakinya ndiaheirwo handũ ha gũikara, ona ndiaheirwo gĩtĩ, ona mationire tarĩ mũndũ waingĩra. Ngĩmenya nĩ ũthamaki wambĩrĩria kũrũa, na nĩ ndarũgamire, nĩ ndanogete, na Ngai witũ nĩ andeithirie tondũ nĩ ndarũgamire mahinda ma mathaa merĩ na ndagĩka 15 nginya ngĩambĩrĩria gũthigina kũndũ gũkũ wĩ mũgeni. Ndĩrona nĩ ũingĩririe wabici, nĩ wĩrirwo karibu mũhunjia, rĩu ũyũ nĩwe twakĩreherwo rũgano rũkĩraihio, anga mũmwĩmenyerere, anga mwĩke atĩa, rũgano rũkĩraihio mũno, na matiaririkanire kũhe gĩtĩ. Ũguo ndiaikarire thĩ mathaa merĩ na ndagĩka 15, no ngĩra Ngai he kũũmĩrĩria. No hĩndĩ ĩyo ndatigĩte gakari karĩa Ngai andathimĩte nako kũndũ kũraihu mũno, tondũ nĩndamenyaga ndathi na ngari nĩ kũiyũkio mũno na ikenererwo mũno gũkĩra mũtungatĩri witũ ũrĩa ũrokire nĩ mũndũ wĩna Ngai mũnene, tondũ andũ mambararagia indo cia thĩ, na no wega ngĩmĩtiga kũndũ kũraihu mũno na ngĩmĩtiga na mũndũ nakũu, na ngĩambata handũ hau magũrũ. Noguo nĩguo ndekaga kũndũ kũingĩ kũrĩa ndanatũmwo, na andũ aingĩ mena ũira ũcio, tondũ ndikwenda mwambararie kĩrĩa mũrona. Na ndirĩ ndatĩĩa ũthamaki wa mbeca, ndirĩ ndamena mbeca, no ndirĩ ndaiga mbeca mbere ũtungata-inĩ wa Ngai. Rĩrĩa mũtumia ũmũigire, nĩ mwamenya mũtirĩ mũrahe mũhunjia gĩtĩ, ngĩheo gatĩ, rĩu ona gũgĩikara nĩ ndagĩka 3 kũguria kiugo, kũmera reke tũingĩre tũgĩthiĩ na mbere. Ũrĩa nake wanyitagwo ũgeni kĩgongona-inĩ akiuga na gũkũ mwĩmenyerere, tondũ inyuothe ndarora ndona mũkĩrorio Nairobi nĩ mũka kũgarũrwo. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Secretary ũrĩa warĩ na ũru mũingĩ mũno wakwa ne mĩtambo-inĩ nĩ twaragia nake nginya no mũthĩ, Ngai akĩministera nake. Arĩ mũndũ warutaga wĩra parastato-inĩ imwe iria nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na arĩ mũndũ very senior, no nĩ akĩritaĩte rĩu. Ngĩmwĩra ndarũgama kĩgongona-inĩ Ngai akĩministera, ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ wĩna mwana ũhithĩte nyũmba wa mĩaka 21 na nĩ mwana wa mũirĩtu. Ahũrire mũtumia wake rũhĩ kanitha-inĩ, we ithuĩ ndirakwĩria hunjia mũkaga nao nĩ agũrũki, ũramũhe ũhoro wakwa, na ndanjĩrĩte na mũtumia wake ndimũĩ. Ngĩmwĩra tiga mbara, thiĩ ũrute mwana ũcio ũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ ndatigĩire mwana ũcio nginya nĩ ona wheelchair, na warora ũkona nĩ mũirĩtu mũthaka, no atũraga ahithĩtwo tondũ nĩ onjire. Andũ nĩ matige kũhitha cionje, although cionje ici nĩ ihithagwo tondũ ikoragwo cigĩtwo ta puppet, kana ta tũnyoni twĩho twĩtagwo kacuku, tũigagwo thĩinĩ wa mĩciĩ, na kacuku gacokagĩra ũrĩa ũroiga. Na tũngĩ tũtikoragwo twĩ tũnyoni, tũkoragwo twĩ tũkai tũigĩtwo twa gũtuĩria andũ arĩa maroka kũu ũrĩa mũroiga. Nĩ tũkinyagĩria na riboti hwaĩ-inĩ. Tũkai tũtũ andũ maigĩte thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ matũrute. Ciana ici ihithĩtwo ciĩ cionje, ingĩ ihithagwo nĩ tondũ wa ũhũthũ wa andũ na ũhũthũ wa meciria, no angĩ mahithagwo tondũ aciari nĩ makoragwo moĩ nĩ puppet cigĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ, no tonga wao umaga hau, hinya wao umaga hau. Nĩkĩo mahotaga kuoha andũ a itũra rĩu rĩothe, ũkaigua mũthuri ũcio nĩwe ũgũraga mĩtũgũnda yothe ya atumia ndigwa. Kwanyu gwakuo akinyaga kuo tene na akamũhe rũni, akambĩrĩria kũgũra mĩgũnda. Ici maũndũ mekĩkaga na maũndũ monekaga.
Oguo wathi wakora kionje Ngai ni akuguririo menya kana ni kionje tondu gwi cionje no ni kuri cionje ikoragwo cigitwo micii cie puppet yo tonga wa mucii ucio na ti kundu kuingi gwi cionje andu matarongoragia Ngai gukoragwo gutari indo ni gukoragwo na indo cia ngoma no twirie na ingi hithagwo nginya ciringi-ini ingi hithagwo nginya rungu ruriri angi mahithaga nyamu cia thi angi maikaga maundu me magigi Ngai witu ni atuteithie tondu kou kwa gukorwo nikuo wahithirwo nikuo njata ciaku ciathariirio no Ngai uyu turaga muoyo toguo kiugo kiroiga na toguo kiugo giatwira ritwa ria mutukuri ni Jehova munene wa ita owe uria mutheru wa Isiraeli ritwa riu ni rigutukura Ngai uyu ni egutuhonokia Ngai uyu ni egutuhonokia Ngai uyu ni ekwamukira magongona maitu Ngai uyu ni egutuigua twamuhoya na tondu ni a confirm ritwa riri ni riake ni a confirm ritwa ria mutukuri ni Jehova munene wa ita owe uria mutheru wa Isiraeli Ngai ni egukuohora kioho-ini kiria wohetwo Ngai ni egukundura ikundo ciothe ikundikitwo na ciana ciaku uria ukundikiirwo ciana ni ikuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu magongona mothe marutitwo ni athuri acio me hau itura-ini ni tataguo ucio mutongu muno mucukaga ni wa devil worshiper tondu hau ni ngwenda gwitheria na ni umenyaga tata ucio wanyu biu ni wa devil worshiper uthia kwambiriria biashara cera haku wira-ini uhoro ucio gathira wathie kuga ni ugwika kaundu wathie kuga ni ugutwara mwana waku ruraya akuria kiuria ofisa ekaga na ni rari heane tondu maundu macio mekuo no kwina Ngai wi haririirie muno gukuohora Ngai uria wohorire Babuloni ona yo heto miaka 70 Ngai uyu wa uteithagia andu ake na Ngai uyu wikaga maundu manene mirimu yogurukire ira baragitwo ni aria tuciranirwo nao airetu aitu my brothers my sisters ciana citu egede koragwo ya kawaida egede koragwo ya kawaida ikoragwo ya gwitongia thiini wa mundu-ini umwe wa family na thiini wa mundu-ini umwe thiini wa itura Ngai toro tuteithie kai bishop muthe tureheira maundu mariko Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu atwike maundu mega mandiko makoiga atia thiini wa kamuraini ga gatano atiriri we mwari wa Akalidei ikara ukirite ki uthie ukinye kundu kwi nduma ni gukorwo ndugacoka gwitwo mutumia mwathi wa mabururi maingi onari ni kurakara ndarakareire andu akwa gituma andu acio ndegwateire matwike akwa magwatwo ni kirumi ngimaneana moko-ini maku nawe ri nduigana kumaiguira tha naguo muti waku wa ngingo ni wa uigiriire andu aria akuru na hinya o muno muti wa ngingo macoki maya ma ngingo ni mutwekirirwo tukioho macegera ma ngingo no Ngai witu ni aroka gutuohora macegera-ini macio Ngai witu ni aroka guturuta macegera-ini maya Ngai witu ni aroka gutuohora ona twarakarirwo ni andu acio ni tukumahe uhoro uria wi wa ma ni tukumera ciugo iria cia ma ni tukwaria ma andu aingi matunyagwo migunda na njira ya uhoi wa saitani andu aingi matunyagwo migunda na njira ya uhoi wa mihianano ukahatiririo ona ugaikirio kiroho gia kwenda kwendia no ndurenda tiwe urenda ukoigana nie na ndiamenyire ngiendia na ndiamenyire maundu maingi magekika ukendithio maundu maritu muno ati ndugacoka gwitwo ringi mutumia mwathi wa bururi tondu hinya waku wohoi mihianano ni uraninwo hinya waku woraguri ni uraninwo hinya waku wa magongona maku ni uraninwo no hatiririo kahatiriria nginya andu aya akuru uhatiririo kahatiriria nginya andu aya ethi Ngai witu ni aroka kuohora andu acia akuru Ngai witu ni aroka kuohora andu aya ethi Ngai witu ni aroka kuhonania na aroka kuhonia andu ndikwaria uhoro wa matura riu ndiraria uhoro waku no uhoro wa your brother no uhoro wa your sister uhoro wa muthiru waku na mutumia waku ati ni mekuhonio na ni mekuohorwo wona twetikia Ngai ni hamwe nawe mwathani arogocwo muno Ngai amwike maundu mega motui miteno ya ngingo ri tukumika atia andu a Ngai ni magongona mariku tukuruta nigetha tuohorwo macegera maya ma ngingo ni igongona ririku tukuruta riagiriire rigukenie Jehova Jire miteno ya ngingo etwikange macoki maya matwikange andu aria marimaga na ng'ombe ri marimaga na murago na makohania ng'ombe na ng'ombe ciohagwo cigana-ini ng'ombe ciohagwo cigana-ini gutire ngiohwo imwe nene na iria ingi nyinyi ciohagwo na manyamu macio metagwo macoki
cikoho igathii ikirimite macoki macio andu a Ngai nimo mekirirwo macagera macio riu mathiaga marimite migunda ya Afirisi matekumenya tuture turutagira hoi mihianano wira tuture turutagira daimono wira nitwarega niturohorwo na ni rohorwo na ni diretikia ni rohorwo mwariguo ni arohorwo muruguo ni arohorwo muthuri waku ni arohorwo nayo ni rohorwo miteno ya ngingo Ngai witu ni aroka kumigaganyura mundu gwitwo Isaka aimuni mundu gwitwo Esau na mundu gwitwo Jakubu ni mapitanire makihitania no ni hari kigo kiaririo ni ithe atiriri ukanogio guikara icoki-ini ria mũrũ wa nyũkwa ri Ngai witu agũteithie muno na gwĩke wega nawe rĩrĩa ũkũnogio nĩ gũikara icoki-ini rĩu rĩkuohete rĩ nĩ ũkuma thĩinĩ warĩo na wahoya Ngai ũyũ nĩ egũkũigua na Ngai ũyũ nĩ egũgũthikĩrĩria na Ngai ũyũ nĩ egũtwamũkĩria twakaya kĩũria nĩ gĩkĩ Ngai ũyũ rĩ arĩ hamwe na ithuĩ Ngai ũyũ nĩ egũtũigua Ngai ũyũ nĩ egũtwĩtĩka Ngai ũyũ nĩ egũtũhotanĩra nĩ egũtũhotanĩra tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũraini kainya rĩtwa rĩa mũtũkũri nĩ Jehova oguo Ngai ũyũ nĩ egũtwĩkĩra hinya mũno ona andũ aya akũrũ mahinyĩrĩrio ona andũ aya ethĩ mahinyĩrĩrio Ngai ũyũ nĩ egũtũhonokia na nĩ egwĩka maũndũ mega kamũraini ka mũgwanja nawe ũkiuga atĩrĩ ngũtũra ndĩ macio na ngoro yaku ona kana ũkĩririkana gwĩciria wega ũrĩa ũhoro wamo wa kũrigĩrĩria ũgaikara nawe ũkiuga atĩrĩ take njokere nawe ũkiuga atĩrĩ ngũtũra ndĩ mũtumia mwathani tene na tene tondũ ũcio ndũigana kũrũmbũiya maũndũ macio na ngoro yaku ona kana ũkĩririkana gwĩciria wega ũhoro wamo wa kũrigĩrĩria ũrĩa ũgaikara mwathani arogocwo nikio gĩtũmaga wone tata wanyu agĩtĩĩa cũcũ wanyu agĩtĩĩa mamu wanyu agĩtĩĩra andũ angĩ atĩ ngũtũra niĩ ngacĩrĩte no akĩmenya niĩ ndihutĩkaga no akĩmenya niĩ ona ndĩkuga gwitũ mũciĩ niĩ thikagĩrĩrio na nikio gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ona mwana angĩtonga na nĩwe kĩhinga nda nginya iria mwĩtaga mũthee na irigithathi rĩtingĩtwo mũthee rĩtingĩtwo tondũ nĩ ũndũ wa hinya wa mbeca kũngĩkinyanĩra mwana ũyũ akorwo nĩ kũingĩra aingĩrĩte ũhoi-inĩ wa ndaimono kũngĩkinyanĩra nĩ kũingĩra aingĩrĩte kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano Ngai witũ nĩ arakũririkania ndũramenya ũrĩa matukũ ma kũrigĩrĩria megũikara na nĩmo ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre gũtigũkorwo gwĩ thayũ gũtigũkorwo gwĩ gĩkeno tondũ mwene hinya nĩ aroka gũtharũrũkania Jehova ũyũ mũtũkũri ũyũ tũiguaga nĩ aroka kũhotanĩra kĩrĩa kĩohetwo nĩ ũhoi wa mĩhianano nĩ aroka kuohora kĩrĩa gĩatuohire mĩciĩ-inĩ itũ nĩ aroka kũrekereria hinya wake na ndũrataũkwo nĩ ihinda rĩa kũrigĩrĩria ũrĩa rĩgũikara na ihinda rĩrĩ rĩa kũrigĩrĩria rĩ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũgũkorwo akĩruta wĩra na nĩwe ũgũkorwo agĩthamaka mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe take tũthome kamũraini ga kanana nĩgetha tũrĩkie nako na tũkinyie hau nĩ tũgathiĩ na mbere na hau hangĩ na rĩu we ũtũire wĩkenagia ona ũgaikara ũtarĩ ũndũ ona ũmwe ũgũtangĩkĩra na ningĩ wĩraga na ngoro yaku atĩrĩrĩ niĩ no niĩ ndĩ bata mwathani arogocwo na hatirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ thengia o niĩ nyiki niĩ rĩ ndigaikara ta ndĩ mũka wa ndigwa ona kana ngamenya ũhoro wa gũkuĩrwo nĩ ciana we rĩ ta igua ũhoro ũyũ mwathani arogocwo niĩ ndingĩikara ta mũthĩni niĩ ndingĩikara ta mũthĩni kaba njũragane kaba gũkuo niĩ ndĩ ũkegũtha gĩthũri no gatũra ũkenaga no gatũra ũcanjamũkaga no keyona wĩ wa bata mũno ũkona ngoro yaku ĩ njega mũno no wĩ kĩndũ gũtarĩ no koiga atĩrĩrĩ na mwĩtĩo ndũngĩikara ta mũtumia wa ndigwa we ndingĩikara ta mũthuri no niĩ ndingĩikara ta mũthĩni ihinda nĩ rĩrakinya ngũmenyithie ũrĩa ithirĩro rĩaku rĩhana to nĩ ikinyu Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndetia mwaki wa roho ũrĩa ũcinaga na ũgatuaga macoki mothe ma ndaimono thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku mũgambo ũyũ reke ũkinye ũrĩa ũrenda ũkinye na ũkinyĩrĩrie andũ aku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen Ngai amũrathima mũno ndenda tũcoke harĩa mwena-inĩ wa YouTube tũthome message cigana ũna na nĩgetha tũigue ũrĩa andũ maroiga na nĩgetha tũmenye kana andũ hihi nĩ marataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ
kana nĩ maranyita ũrĩa Ngai arenda, na tũmenye kana Jehova ũyũ mũtũkũri mũnene wa ita ũrĩa mũtheru nĩ egũtũigua. Na akorwo nĩ egũtũigua, ĩtĩkia nĩ ũkuohoka. Na kĩgongona gĩkĩ kĩ hinya wakĩo, tondũ na umagarĩte ũgathiĩ bũrũri wa nanja no gĩgũkinyagĩra, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ angĩ makĩndipotwo, marandipotwo na roho wa njohi, marandipotwo na roho wa ndawa cia kũrebia, ũgakoraga nĩ wahũthĩrie mbeca nyingĩ no mwana waku nĩ andipotirwo, tondũ nĩ abuatirwo nĩ kĩroho kĩrĩa gĩkĩmũcokia kĩhumo-inĩ gĩake. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Ani J, no nginya Babylon ĩharũke na tuohorwo. Amen. Charles Wanyuiki okoiga amen. Ngai akũrathime. Maki Kariuki, amen. I'm coming out of Babylon. Amen. Ngai amũrathime mũno. Jeshi wa Mbui Kĩongo, the spirit of Babylon is not our portion in Jesus mighty name. Amen. Lostabi wa Mbui okoiga amen. God Child okoiga amen. Ani J okoiga amen. Professor Blessed okoiga amen. Mimi wa Ngui, amen, amen, amen. Miriam Mwangi okoiga amen. Maki Kariuki okoiga amen. Ani J amen. Natasha Jego okoiga amen. Maki Kariuki nĩrathiĩ mũno, nĩrathiĩ henya mũno. Maki Kariuki in Jesus mighty name. Amen. Sarah Blessed, Ngai nĩ thengiũ tondũ tata ũtũrĩte mũgũrũki nĩ wamũririkana. Ngai witũ amũririkana na amwĩke wega, na Ngai witũ amuohore kwa gũkorwo ti ũgũrũki wa kawaida, kwa gũkorwo ti ũgũrũki wa kawaida. Nĩ kũrĩ mũrimũ, no nĩ kũrĩ ndaimono cihocagio mũndũ ta iria cia Legion, nĩgetha ngũrwe irie, nĩgetha ngũrwe ihũne, nĩgetha necio matonge. Ngai arotũteithia. Ani J ũkoiga amen. Efasi Blessed ũkoiga hallelujah. Na kĩarito kanjĩra nĩ kĩarito, kĩahũtha kanjĩra nĩ kĩahũtha. Flesia Dara amen. Na wataũkwo kanjĩra nĩ wataũkwo. Ani J ũkoiga amen. God's Child ũkoiga hallelujah. Blessed Grace amen. Naomi Kamathi ũkoiga amen. Anisia Njerũ ũkoiga amen. Naomi Siko ũkoiga amen. Ani Waithĩra amen. Faith wa Njohi amen. Pilis Kafuko hallelujah. Hallelujah Pilis. Ani J Magdalene wangu ũkoiga amen, amen. Naomi Siko, my cousin, aciarirwo mwana wa kawaida, no kuma wa mĩaka ta 12 nĩarwaririe ũtukũ. He mũndũ etaga mũno kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu, na ena mĩaka ta 36, atũraga anyuaga ndawa cia meciria. Ũcio nĩ akuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ ekũmuohora. Mĩaka ĩno nĩyo ya kuohorwo. Mĩaka ĩno nĩyo ya kuohorwo. Mĩaka 33 to 40 nĩakinyĩte mĩaka ya kuohorwo. Natasha Jenga nĩtũkwaria rĩta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Natasha Jenga ũkoiga Jehova no ũhote. Angĩkorwo Ngai no ahote, Ngai nĩ ekuohora na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ani J, God is powerful to deliver me. Maki Kariuki anaweza kufungua amen. Pilis Kafuko, Ngai no ahote gutuohora. Faith wa Njohi, these chains are broken in Jesus name. Ani J, Jehova oyo nĩguo mũthenya wa kuohorwo in Jesus name. Blessed Grace, Jehova anafungua, maana ndiye Alpha na Omega. Hallelujah. Alice Waluigi, nĩngenagio nĩ wĩtĩkio wanyu na nĩ mũngenagia mũno. Alice Waluigi, Ngai no ahote. Morris Ibogo, Ngai witũ nĩ ekũhota. Ani J amen. Joyce wa Mbui Kĩongo, Joyful amen. Faith amen. Anisia Njerũ, Ngai no ahote gũtuohora. Miriam Mwangi, Lord deliver my family in Jesus mighty name by the power of the blood of Jesus. Iyo nĩyo ekuohora na nĩwe gũthambia na etherie. Lucy Mburu, as for me and my house we are taken out of Babylon. Ngai witũ aroigua na hingi. Ani J ũkoiga amen. Teresa Musume, God help spirit of Babylon to melt in my family. Alice Waluigi, Ngai mwega ohora amiti wina anake aitu airetu aitu na anake aitu. Felicia Dara ũkoiga hallelujah. Ngai nĩ aroka gũtuohora cioho iria tuohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Alice Waluigi, deliver my mother and also members of my family. Agnes Mwangi, amen, amen. This word is mine. I'll call you tomorrow. Bishop, God bless you. Njĩtatwaranirie, kwĩna Ngai ũrohora na andũ nĩ makorwo merendi kuohorwo nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ aracenjia nginya na mũtungatĩri ũrĩa tũratungata. Maheni marĩa mararĩ igongona-inĩ Ngai nĩ aroka kũmathengia. Utaperi ũrĩa ũrarĩ makanitha-inĩ Ngai nĩ aroka kũũthengia. Ũguo korwo wĩho wonekane wĩhokerwo wĩra.
wahota kwihokerwo wira wa Dorcas wa gutuma mafurana ma guteithia ciana cia ndigwa tondu aria mehokeirwo ciana cia ndigwa mehunagia na indo icio wahota kwihokerwo roho wa Petro kuriukia tondu aria marariukania na guku South Africa ni maheni wahota kwihokerwo roho wa kuhonania tondu aria marahoyanira Kenya na nimuonete marera nduhugura kanua gakaigwo ugu gakahuka ni maheni Ngai ni aroka kurekereria iheo ciake original thiini wa ritwa ria Jesu na wakorwo wiho na woneka Ngai kuri undu we gwika Agnes Mwangi kuiga amen amen this one God's child leke tu God's help us leke tu God's child no tukenie nito gukena tuikarage tukenete ni tondu wa mwathani niguo mandiko maroiga ikaragai mukenete ni tondu wa mwathani Afilipi 4 ikaragai tu mukenete ni tondu wa mwathani. Blessed lady, God bless you Bishop, deliver my brother, he has been there for more than 20 years. Ngai witu arwe kondo Jane Masalia, hallelujah. Sally Pritchett, Ngai arotuteithia. Felicia Ndara, Lord have mercy. God's child koiga amen. Molisi Bogo koiga amen amen. Charles Wanyike koiga amen. Blessed lady, amen amen. Ani J, famously blessed. Now me Kimathi, Ngai amurathi meta reke tuthome icine na nene nyonaga ikaikuruka kianda. Kariuki Martin aroiga atia. Soka kiandani. No hindi ndaigira, ready for the word. Ngai akurathime ni ugucoka YouTube ni Martin Kariuki na Ngai ni aguteithia. Caroline Jerry Kafura, Ngai etikira gutuigua ni twaguthaitha. Bishop, powerful message. Jehova munene waita ni atukurite. Peter Wasira, powerful man of God. Anigilia, that's me. You are talking about. Amen. Ngai ni agwikondo. Military, amen amen. Christine Wailimu, this is the day. Nirogaga hanini niguo ndireriro ni na hasoni. This is the day Mungu atatufungua na damu ya Yesu. George Kiarie, thengio kwi Jehova ni utauku wa kiugo. Magdalene Wangui, uge wa Ngai na itua ria Ngai munene wa ita ungirohinga thiini wa ritwa na thakame ya Jesu Kristo ndimuohore. Sally Pritchett, Bishop, pray for our family. My late mom's house caught fire yesterday. No one knows how the fire started. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muthingu. Na kiria kirendwo githire gitiguthira. Kiria kirenda kunoho kwa muci gitikonoho thiini wa ritwa ria Jesu. Tuguthi nginya kuu kinyithie maguru ku. Felicia Ndara, nima ni kuri Ngai wohoraga kwina muiritu wohetwo ni tata wao ndakagie mwana na kumuhe kiheo kia uhiki aikarire miaka 4 atari mwana. Ngai amuohorire umuthi ni nyina wa ciana 2. Amen. Samuel Gitau, ni wega muno Felicia Ndara nitokori uhoro iheo icio uhoro ucio uri haha nikio ndamwe inywe ndirona ta muramenyaga uria ndenda kuhunjia. Ngai amurathime nikio ndimwitaga atungatiri, nikio ndimwitaga ndungata cia Ngai, muri anabii, muri arutani a kiugo, muri ahunjia, muri athaithaniriri na iheo icio ciothe ndacierekeria iguru rianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Samuel Gitau, Ngai tuohorere utonga witu uria wohetwo ni arogi. Kariuki Martin, andu mohagwo ni andu makiria aria mamakonie. Amon Owen, amen amen. Bishop Sally Pritchett, amen amen. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi. Namba ciakwa cia thimu cie hau ungibatara kuria kiuria o giothe kigie deliverance, ndukaigue thina kunjuria na ndukaigue thina kunjira na ndukahithie undu ni 0720 443464. iyo i hau iguru 0721237982 ni ya Reverend Lecho. Ngai witu amurathime na mwike wega tondu mathaa maitu ni mathiu muno na mathaa maitu tukinyagia thaa 3. Ngai amurathime na mwike wega na Ngai witu amutoranirie na nituguthii na mbere na kwaria kiugo giki uria roho wa Ngai ekundeithia no ria na inyue murabatara kuigua mwetie ciugo icio kuma kuri roho wa Ngai na aria mohetwo nituramenya ihinda ni rigukinya tumere ni mohorwo aria ciana ciao igurukite airetu ao kana na kiao ciana ciao cionjirio cirio nyinyi kana makinyaga handu level fulani ukona ni mambiriria kuoja makinyaga handu fulani magakiga uhoro ucio wothe ni tugutwiria kuria umaga na ni tukumenya na Ngai tu ni agututeithia. Ni uhoro wina Ngai na ni uhoro twinaguo micini itu uguo tuhoe Ngai atuteithie na tuore. Ketugire mwena wa Facebook hanini tuone ni amekuo na tuone uria nao maratwira. Pascaline Muthanga ukoiga amen.
Mire wa boy ni wega Jesu. Susan Moirore, Gracious Gift nitwa kuona, Judy Jeroge, Pascal Muthanga, Esther Kinuthia, Siku Jeroge, Christine Wailimo, kuwa muno igira ikoroka hanini. Katiwaji, Siku Jeroge, amen, Ngai murathime muno. No gucokanĩria no kwaria mararia aria ifio na mukorania kiugo gikuhanaga atia we hutirio ha we ni hahe na thina nigetha tuteithanie mundu no ri ungi. Siku Jeroge, Maria Disho, yes, our God will deliver us, amen. Gracious Gift to a boy, JP Bishop, how can someone pray for a family member who has a spirit of misusing money? Macio mothe ni maroho maria tubati uko tukimenya tondu kuri mundu nyitaga mbeca akaguruka anyita mbeca oimaga kirabu cia thira maundu macio mothe no tukwaria na nimo mekire-ini giki no Ngai witu ni agututeithia na ndiramenya ni tukuohoka thiini wa ritwa ria Jesu na andu aitu ni mekuohoka. Pascal Muthanga ikoroka hanini, Judy Jeroge, Esther Kinuthia, Susan Moirore ndakuona, Ngai akurathime. Jane Koikai, God bless you. Lecho Walinga, Ngai akurathime. David Gatei, amen. Lane Jesus, amen. Cabs, Caro Cabs, Okoiga, amen. Ngai akurathime. Dan Kanibogo, better late than never. I'm tuned, amen. Mali hirodo mwenye jugaga brother. Siko Jeroge, Siko Jeroge ligatia. Gutiri ndure maga Ngai amurathime muno. Ngai amwike maundu mega. Jane Koikai, aga no gucokera igacokera. Ngai amurathime muno na mwike wega na muturie thaini cia Ngai. Esther Kinuthia ni ndakuona ikoroka hau kianda. Susan Moirore ndona anga no gucokera ikoroka thio hitokete acio theni tuthomete tacoka hau thutha he Lucy Wambui na ni Lucy Wambui uriku. Amen. Bishop, Ngai akurathime muno ngwiciria ni uria twarutaga wira nake. Ngai amurathime na mwike maundu mega na ningenaga ni andu uria twarutaga wira nao tondu ni mani supportaga muno ni manyitagirira muno ni tondu na mundu murutite wira nake kahinda ka miaka ta 15 ni your brother kana ni your sister. So oguo Ngai witu amurathime na mwike wega na muturie thaini cia Ngai no turi wa Ngai ukorwo ri iguru rianyu. Tukirikiria program ino muthenya wa Friday ni gwenda tugie kiriko nawe ati ni tugakorwo tukibreak magongona macio kigongona-ini giki ni tugakorwo turi na igongona ria kuohora mundu wanyu ucio wohetwo na tukamuohorera kigongona-ini giki na uira tukawenda o kigongona-ini giki aria tukwaria nao nja ya kigongona twi kanitha-ini wa Njatha-ini no tukwaria tondu kwi maundu mangi matangiendeka rigi matangiaririka haha na ndona Susan Moirore hau ha kirabu muno mundu anyita mbeca oimaga kirabu cia thira. Judy Jeroge nake akoiga atia utarudia was powerful message. Pastor Lucy, Ngai akurathime muno Pastor Lucy Wambui Ngima ni Lucy Wambui wa Ngima. Ngai akurathime muno Mama Dennis, ugeithirie Monica, ugeithirie Mobi Junior, ugeithirie Baba Dennis, wote wasalimie katika jina la Yesu Kristo na mera no ndimendete na ne udete muno wa John ndimwitaga wa John. Lucy Karugano ya Ngai witu eke maundu mega na Ngai witu ni mwihokeku tondu program ino ya YouTube-ini ni ndiretekia ni ukomekora kuo Facebook na diramba kometharia diramba komeruta YouTube-ini nigetha andu mabe maiguage kiugo kia Ngai na tutiramefinga ni una ndiroiga mundu ndakuthii ku download die thii radio tonge ukigia indo mundu thio ikara wina thina ni thie na thina na thii radio tonge kana ngikimera te grade agiko kwendi ugie kanya mwendia ni ndakuherwo tha as long as rito ria Ngai witu ni rikugocwo na wendia kihunjio kiumite kigongona-ini giki ndugagitware kirabu ndugagitware umaraya-ini ndugagitware waganu-ini reke mbeca ici iteithie ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei tuhoe tondu mathaa maitu ni mathiru na Ngai witu ni mwihokeku. Ndagutia muno mwathani witu na ndagukumia ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ngai witu twahoya kunyiha, Ngai witu twahoya kuririkanwo niwe ni turetikia niwe Jehova na ni uguturuta cioho-ini ici. Ni kuri mageragia gwika wega makaremwo, ni kuri mageragia kuma waganu-ini makaremwo ni tondu wa ikundo ici, no muthenya wa umuthi ni twamenya niwe Ngai. Ndahitha andu a thakame-ini ya Jesu Kristo aria mari bururi-ini wa nanja na aria mari bururi-ini witu wa Kenya na ndamaneana guoko gwaku. Urutani uyu ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo
heana roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku. Andũ aya tũgĩtigana ndamatiga moko-inĩ maku, marĩithio matungate nao mamenyerere. Cioho-inĩ iria ciĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao, Jehova nĩ ũciguũrĩtie na nĩ ũcionanĩtie. Nĩ tũkuma thĩinĩ wacio tondũ we nĩwe ũratũruta. Gũtiramakania tuohetwo mĩaka igana, Babylon ona yohwo mĩaka 70 no yohorirwo thutha wa ndungata ciaku gũthaithana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova we ũhonokanagia, nĩ ndoka mbere yaku ngĩtua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia ndũre ngũtungatĩte, honokia ndũre ndahĩte wega waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Ndahitha aya mahonoka moko-inĩ maku, merĩithĩrie no mamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahona ndacokia ngatho. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na mũtũrie thainĩ cia Ngai na kiugo kĩa Ngai kĩmũtongorie. No ndĩrona message no iroka: Bishop Gĩthire, Ngai akũrathime nĩ ndũmĩrĩri ĩno, Ngai arokũhitha o hamwe na nyũmba yaku ona nginya kanitha wa Theophilus online thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ thengiũ nĩ mahoya manyu, mahoya maya nĩ makinyagĩra Ngai na nĩmo matũkinyĩtie haha. God bless you. Tuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Tuonane mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ĩyo. God bless you mightily.